Barabara nene yoikaine ta nyoka handu hoikaine ta Kanabani niho hakoretwo hari gitumiro kia mitino ya barabara amu he muikuruko munene na kona. Ti mundu umwe eri kana atatu makuireire haha na aria mahonoka gikuo matigagwo na nguraro njuru miri-ini yao. Haha ti mutino umwe kana iri yanoneka haha Kanabani, ona hatiabatie gwitwo Kanabani, habatie gwitwo Konabani. Tona haha mbere yakwa he mbathi irigite kuingira kuu mucii igikora andu nyumba. Giko gia ica ikuhi kiratunyire Mary Nyambura na Margaret Nyambura mioyo yao thutha wa tuktuk iria iramakuite makiuma thoko Gacoco kigumo kwaga bureki na kuingira karabati-ini. Ona ndereba wa tuktuk iyo ndanatigara. Turakimwendete na ni atutiga no Ngai niwe uwi gitumi gia gukumwita mathaa macio ari mundu mwithi na arari mundu mutumia wa ndigwa. Aria angi makuitwo riu matigitwo na nguraro njuru nginya cia kunikanga makiugo nao mati uria mahonokire magego-ini ma gikuo muthenya ucio. Ndereba ni ndamuririe atiriri niki gwathi na mbere akinjira ni tukutuku yarega bureki na riu twiharirie gukua kana kuhona. Na ndereba agitukanirwo riu atwiragwo ithu tugika atia tugikiranira ikiegega ria mbere na ria keri ria gatatu niguo tweiguire twi karabati thiini igitukia karabati gitoka gitwea na iguru tugikiora mini ndekorie ndira minji karite thi ngeita thakame to ni ndahotire kuma ni ndiagucio ni ndahotire kuma tondu ni ndaunekire guoko na mbaru cia manono iratura nona ritho nario ndi muguthe no riratura. Riu family ici ciothe cikaire andu a wendi mwega kumateithiriria nginya kuhurukia andu ao hamwe na marihi ma thibitari amu marauga murigo uria wi mbere yao ni muritu. Koguo ni turoria andu a wendi mwega atongoria matura atongoria aria twathurire mangitunyitirira no tuhote gukahurukia mwiri wa Wanjiru tondu guku kwina moritu maingi muno. Uguo ndu huthitie micio yothe hamwe na wacoka wakirora ri ara matakiwiri atumia aya ri na ciana citu kuria iri ni kasi. Uguo ni tuhuthitie miena yeri na twina nditi etahana na no twende aria matukuhiriirie muno matuteithiririe aria twathurire. Gukiri uguo aikari hamwe na ahuthiria barabara ino ni moritie honge cia mabarabara guthondeka haha weru na oho matereba kurio kwimenyagirira makinya muikuruko-ini uyu wa Kanabani. Barabara ino iretwo nyoka ni kuringana uria igonyete ri ndituragia atiriri yaheirwo ritwa ria nyamu ina thumu niki no uiguite nyoka ona kuri mundu ihuguraga mugwetera nyoka riu ndiore kai kwi nyoka nyingi atia no twire bara iyo ritwa riu ri kuringana na makibanga maundu ma ritwa ri na thirikari ri ituhererie ritwa riu ituhe ritwa ri na heshima. Undu bara ino indisi aria ibatie kwaga kuhura kona ino yabatire haria mbere hanini uria yacokirio na guku tutiui koguo ni tungihoya thirikari ituteithie ni undu wa bara ino. Ti mundu umwe kana eri matereire mioyo yao haha na angi gutigwo na nguraro njuru miri-ini. Riu ahuthiria barabara ino hamwe na aikari makiuria kana kuri undu ingicenjio niguo mitino enyihanyihe. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanabani Gacoco Kigumo kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.